especially this side of the Sahara. You see, Kwema Florida, I think America and many other countries where they drive on the right side of the road. Left. The rule of the road in Kenya, the basic rule of the road in Kenya is keep lefty. Unless overtaking at designated overtaking points. How the home matereba maigi mataopsafaga. Yes. Kwaja sumbalo. Aundi. Na tomaside sto nini. Goko watho ne keep lefty. Na tomaside sto anabi. So see 200 na. See 150. 180. Yes. Those are just advanced premiums. Rio kohoro ne andu acio. Akire guo. No, see 200 dogo gakumakia mundu wa fences nayo. Shole make exishika ibaibi. Nino wa ukwira soma logo. Nani sawa? Eli ko shikwe kinya kama side zikaiga na fits. Yeah, kuo. No makiwa beji ni beji. No rogethio convince andu na rugongo atika kari ke kanini ni beji. Asa. Beji tu ni mu koyuko mutamburo ko murayu. Ngari mata. Kaya tona na mushina. Makio mist. Ndio kije kujerera na otwerie ngari ta parking iganire. So the rule of the road in Kenya is keep left. And if your gari ya nyingi si importa ogukuri, you be find yourself driving on the right side. Eto okay, drive on the right side. We lane, we fara theini, so you can be able to see all the way. No ukuri ado now. Of course there are few. Okora modu ni importi gari. It's an LHD. LHD meaning left-handed drive. Very good. Yes. Very good. Tumia. Uga tabuarimo. Ayo. Gari si LHD. Ni shota fa ni left-handed drive. It's not one for every driver. Gari wa mbere gutwarithiria guku is quite technical. It's technical tondu riri. Ndereba eja wa bara. Mwena waja. Mwena wa ikanga. Riu gwajo heather lift ni mundu athoire gari ya left hand drive ri. Ni wa mukagira irumi handu-ini ha ndereba. Tumia akili wewe. Funda. Ni barabara huoni. Niki kioru nawe. Nivo ukoria mu niki. Ora ndi wana afande. Nderebe mwena wa lefti. Uguo ri we kuringana na norms uria tuiri. We mukuo ri. Ni uikaire haria tu ndereba ikaraga guku. Yes. And you are very comfortable. No, you cannot be comfortable kuiru how. Especially if you are a driver. You are very uncomfortable. Kwaja mundu ucio agitua gwika overtaking. You see one? When ndarona uri urona. Nego somora ngari kamwe. Gai soka magwa nini niki we. Do arameneana na mwena waku. Yes, and you see, where would and you're maybe a driver, you have no control. Uraga bureki siaku. Ukanyita ginya ta sport you get the steering. Ora kwiro hau na ndereba. Yes. Urenda wika overtaking. Yes. Ni acuthia na mwena waku. Wone on coming ni ahura matawa. Choka na ku. Choka we magunikia. Kulotarona. Urenda kuneana. Uthia mwena uria akuria. Kwana thina ku ikaro hau. Ria mwae na ku. Nyanya niria guthiku. You see, you are so helpless. Gari ikio bara. Na ndure na kibara. Ndure na control ya kumicokio. Ono keina we. Ni urahetia. Wacira ni urahetia. Hari ngari muhiriga uriku ino.
ĩyo na kũingĩra roundabout rĩ No, it's tricky. Ngari ĩyo, it is not for everyone gũtwarithĩria gũkũ. It's not. Ona ũngĩgĩa ngari ta ĩyo rũgongo andũ no marigagwo nĩ ngari mũhĩrĩga ũrũ. No mawe mecina atwarithagĩria ngari kwa ambiria. Ũmenya he mũndũ lift rĩ tondũ aikara mwena ũrĩa tũkĩ ordinary rĩ wa ndereba angĩtua kũiga ndũĩ mũndũ ũcio angĩtua kũiga no aumire nja piũ completely aume bara iyo no mũndũ agĩkoragwo eteire rwesambu rĩ na ngari ĩyo ĩna tinti rĩ nĩ ũkũhingũrangĩrwo mũrango aya na wĩ mwena ũrĩkũ aya arĩrĩ kwĩno thiũrũrũka mwena ũrĩa ũngĩ tondũ rĩu angĩkũiga ũrĩa mũbatiĩ ngari cigaga rĩ nĩ wagarara ĩtĩ umĩre thutha hindi nakuo kwanja nĩ kĩrori left hand drive. It's not comfortable. Kwanja acuthĩtie ũguo kwanja rĩu ndereba aya angĩ rĩ nĩ ngari icio cia LHD. I think it is a law. They have to be clearly indicated. Ona nginya yandĩkwo is LHD. Yes. Rĩu ngari LHD ĩkĩhĩtũkwo nĩ ĩngĩ rĩ especially ĩkuĩte mũtumia wĩna kĩondo rĩu ũkari ndereba nĩkĩ ũyũ ũkue kĩondo ũgĩtwara ngari ũgĩoiga mũtumia kwe ni huyu ndereba ni huyu sio mimi. Ona ũkĩrũgamio nĩ mũborithi ũrĩa ũkĩrũgamagio bara rĩ na mũborithi nĩ wambia hĩngĩke unafanya nini hapo uko pande gani desea hapa mkubwa. Okay. Gari ĩyo kwanja ya matatu ndigwĩciria matatu no ĩhote kuoperate ya left hand. Ona ndigwĩciria no ĩtĩkĩrio. No. Ndĩngĩtĩkĩrio. It's not possible tondũ rĩrĩ rĩu ndereba etanaga mwena ũyũ na ikango ũyũ rĩu maretanĩra mwena ũmwe wothe. Ya matatu ndĩngĩtĩkĩrio. Ona it is not even proper. Atĩ acũthagia kwĩrorore ka kwĩ ngari. Nũcoke. Coka we nduona matawa. Nĩ thaa kenda na bote.